Good. Thagio muno muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri ithaini riri ria keri ria tabarira ya Inoro rucini ni tukurehagira atongoria matiganite tukamoria ciuria tukaraniria nao na tukahota kumenya matura maitu maikaire atia ona bururi witu waikaire atia. Tuna muthuri ogwitwo Kinuthia wa Mwangi uyu ari chairman kana muikariri giti wa kamiti ya Ituika nukuririkana tukima wathani wa thirikari cia kanjo tugoka wathani wa thirikari cia county niwe watongoririe maundu macio na ni arutire wira munene muno na wira wa bata muno wa gutigirira Ituika riu ni riathire na mbere uria riagiriire. No uhoro ni cokete koimira wa uria county ciateire mbeca kana ciathire hathara ya mabilioni ma mbeca. Niwe umete no horocio na nikio tumwitete nigetha atuthererie makiria uhoro wigie mathina mathire gitango kiria kiri thiini wa county ona wici uria tuiguaga wekekire. Ungikorwo na kiuria kana mawoni ni cio kena baita SMS ni 22488 muthuri geitheka ndageitheka kama niguo ndakena ni gukuona o ringi ni wega ukoretwo atia ni ndina thayo na ndi mwega niguo Ngai ni amenyereire good one turaririe muthenya iro ranjira ngawe bu turari kuria gucemania na athuri aikamba aria metagwo clans metagwo the governing council of Akamba clans governing council. Yes mihiriga yothe aikamba niguo na ithuĩ tukĩrĩ andũ agema no gutikire na thina ithuĩ nĩ njĩra ĩmwe ithuĩ tũrĩ amenyereria bũrũri na koguo no magatũgaikara tũkĩaranagĩria na athuri arĩa angĩ nigetha tuone atĩ bũrũri ũyũ ndũkagĩa na thĩna tondũ tũngĩũka ithurano-inĩ tũkaiga andũ mena thayũ na tũgatheranĩria ngoro nigetha tuige thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Rĩu ithuĩ tũretha thayũ nĩkĩo tũrathiĩ tũkĩaragia na athuri arĩa angĩ ta ithuĩ rĩu tũrakĩrĩ kũu twĩrĩga hĩndĩ ĩngĩ Narok na tũkarĩria athuri arĩa angĩ nigetha tuige thayũ tondũ harĩ athuri hatitagwo maĩ na no mwaka twaririe na keitu to nio metha kamehio mathie kahora thangi muno ni uri ukaringe twari icio no riu ri ndeto ci niwe omire nacio ati counties cito ni cietwo kana ni citete utonga wa makiri ma ciringi bilioni 142 ora tini ndaumire naguo oni horo wa gatheti na wandikitwo ni gatheti imwe na wekenda na we ringi kenda gucokeria ringi ri ni makihoire horo makihunga mahuri no reke nyambe njogore hau hanini ndiaugire ati indo iria ciũrĩte nĩ cia milioni nĩ cia bilioni 143 twaugire atirĩrĩ tukiuma thĩinĩ wa wĩra ũrĩa twahetwo rĩ nĩ twahotete kuona na tũkandĩka na tũkarecord assets worthy kana indo ng'undu cia mbeca kimondo gitagwo billion 143 kana 143 o hau ri ni twacokire tukiona kuri ingĩ nyingĩ makiria cietwo na icio cietwo ri nicio twendaga tuheo tuongererwo ihinda tuthuthurie na guthuthuria niyo twitaga forensic audit tondu ona cio korwo twakinyirire ri ngiona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wothe ri indo iria ciĩtwo ri itingĩkorwo ciĩthĩa ona bilioni 100 hĩndĩ ũteire kũ ici ciĩtwo mbere tĩri mĩgũnda ithaka na mĩgũnda namba igĩrĩ mĩtoka kana iragita kana indo ta icio ũguo ya kerĩ mbeca cia bengi nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maugumirie mbeca cia kanjũ makĩruta akaunti icio makĩandĩka marĩtwa mao kana magĩciga thĩinĩ wa akaunti ciao na icio ciothe nĩcio twendaga gũkinyĩra mĩgũnda yairwo atĩa mĩgũnda rĩ tondũ mbeca nĩ gũkĩruta kuma akaunti tũgĩthiĩ round tondũ twathiũrũrũkire mũno rĩ kũrĩ maũndũ hihi merĩ kana matatũ tuonaga menya mũgũnda ũyũ rĩ
wari wa eka 12 no ria urona ni ukuri ithuĩ rĩ ni wa eka 5 eka mũgwanja nĩ ndĩa wakiuria eka 7 rĩ ciathire ku hari kundu kugi kugweta niku twathire tukiona mundu athire akiheo 0 na gaturumo 5 elti tano zueka nake akioya 0 ino akimishokia mwena uyu ungi kana ni kumeheria meheririe rĩu koguo thĩinĩ wa kĩrĩa gĩakĩronania aheirwo na minute 5 acres rĩu rĩ andũ arĩa ndigũkwĩra ũngĩthiũka rĩrĩa bũrũri ũrĩa wa Nandi rĩ rĩu ũkora kanitha waheirwo kĩndũ ta kĩu ũguo rĩu andũ magakĩũria kanitha nĩ kanitha magagĩthiĩ maheria ndurumu ĩno maheo eka 5 na ni minute yacenjio gatagatĩ ka mũndũ mwe wa kanjũ na mũndũ wa kanitha maenda hapo na kĩrĩa kaya hau twaciragira tuonagio no kahwa gaka niko kairo kai mĩgũnda ĩyo ĩtarĩ na title deed ciandĩkĩtwo nĩ cia kanjũ fulani ndũĩ ũrathiĩ na minute koguo minute ĩngĩcenjio rĩ minute ĩngĩcenjio tũgũkĩonania rĩu no ũthiĩ wĩtie title deed na minute ĩno yacenjio no arĩa makĩrĩ mũcemanio matiraririkana na rĩu rĩ ũthuthuria wanyu wamuonirie atĩa mĩcoro ĩno yacorirwo mbere ya thirikari cia kaunti ciũkĩte kana thutha wa thirikari cia kaunti reke tuge indo iria nyingĩ mũno ciathire rĩ ciathire kĩhinda gĩkwĩrwo nĩ gũka rĩu gĩthurano rĩ kuma tuoka rĩ kuma around June 2012 na March hau indo nĩ ciathire mũno thutha ũcio ngwĩciria nĩ mũndũ ũrĩa nonga mũndũ ũrĩa thoroperi mũno ũĩ kũiya mũno tondũ nĩ twarĩ maitho mũno nĩ twaroraga mũno nĩ twathomithĩtie andũ gũkĩanĩrĩra na kuga mũno mũno no nĩ ngũkwĩra Kamau twarora mũno rĩ ndacokire ngĩandĩkĩra wabici ya rais na ya mĩgũnda na tũkĩmera nginya na kũrĩa North Eastern kũrĩa gũtarĩ title na kũrĩa gũkĩrĩ na mataitũ tũkĩmera marore mũno ũhoro ũcio na nginya ũmũthĩ hĩndĩ ũgĩte gwĩkĩrwo task force no nyende task force ĩyo yũke na ihenya mũno na kũngĩhoteka tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a magathĩti na andũ a kũmemerekia mwandĩke muge andũ arĩa makoragwo me transition authority onao metwo ona koti nĩ megwĩta kũrĩ andũ angĩ meĩndigĩrĩte mũno ona koti nĩ megwĩta mete andũ tondũ tũĩ mũno twĩna ũgĩ mũingĩ mũno tũnyitanĩra na andũ a auditor general nĩ tũĩ kũrĩa indo ciahithĩtio na tũĩ trick iria ciatũmĩtwo nĩ tũgĩkĩte exercise icio ciothe koguo kamĩtĩ nĩ ĩkĩrwo no onakorwo no aruti a wĩra kana arĩa twarutithanagia wĩra nao rĩ kana commission ũmwe kana nĩ njũĩ commission ũmwe kana erĩ mangĩkĩrwo hau na mateithie mũno wauga atĩ nĩ mwe tricks na gĩko githĩ ti wara ũrĩa wahũthĩrirwo tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgakora handũ nyũmba ciakĩtwo cia ngoroba na nĩ irakomborwo no wakinyĩra rĩ ukona ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa kanjũ indo ici tondũ nĩ indo cia mũingĩ rĩ indo ici tondũ nĩ indo cia mũingĩ rĩ nĩ aya maiyaga aici aya nĩ ya indo cia mũingĩ nĩ andũ othe a Kenya nĩ andũ othe a Kenya ndĩ ndona kũndũ kũngĩ andũ magĩthiĩ kũrũndwo thingo ikĩrũndwo cia developer tondũ we wathiĩ na kũu wona mwakeria na mũndũ mũgakeria ũrĩa mwakeria rĩ nawe nĩwe na hinya wa gũkũne rĩ kana nĩwe ũrũgamĩrĩre kĩndũ kĩu rĩ kũnengera githĩ ndakũnengera rĩu koguo rĩ tũtingiuga atĩ nĩ mũndũ wa kanjũ aiyaga no mũndũ wa kanjũ nĩ ahotithagia ũngĩ kũiya ĩni Bwana Kĩnuthia indo ici no icoke moko-inĩ ma mũingĩ ĩni githĩ kaĩ hĩndĩ ĩyo tũrekaga kĩrĩa tarora Kamau hĩndĩ ĩyo tũrauga tũrenda gwĩka forensic audit tũrenda ona akorwo wakĩte ngoroba 10 kana 20 tũgakwandĩka either ũgũre nyũmba ĩyo worth gũtũgĩtuka nĩ twakwenderia nĩgetha tũgĩe na value yake ya kĩu kana tuweke ya gitu yo tware nyumba yaku kule ukwenda waherie nyumba yaku tuweke ya gitu eni nitakirege yaku agimakete thino wa road reserve
Ndiona ndona na nyumba ikimomro nyingi muno guku aria makete thini wa road reserve indo icio no icokerwo tondu ariri utiri hitungite andu thini wa bururi uyu andu aria maraia na ruhiu wa njora metikiri tinio mekwe indo cia bururi na hinya uguo nikuhe uragai ukatuika ati acio nio mena hinya gukira andu aria angi watho no mwaka ukorwo wina hinya gukira andu aici eni niko muno kwa iro ni ngiuga ni kundu guothe kama reke tukie kuga ni kuvuno kwa iro ni kundu guothe gutie kundu gutari ngundu gutie kundu gutari indo cia kuiwo ni na andu hothe haroneka kindu kingiyo tondu wa ndui kwira gwate ona mbia arori egetia mukonere agaga nangu koguo kura gutari ona tiri ngiria kwira andu magukumagia account cia besha bari magekira account ni ciao githena icio toindo cia bururi report ya nyure yo thuthuria wanyu wothe ri mwanengerire national government kana mwathire mukineaga thirikari ya county mukiraga thirikari ya county ici ni cio indo cianyu iria cietwo yo niguo thiri uria mwenaguo maundu ta macio he maundu meri hari ira etagwo draft report kana soft copy ni twanire o county turari horo wa ari indo maita matatu na tori o cia local government tirori iria irokire na motungata ta mathibitari na indo ici ingi no turatigarite kuruta wira ucio tona irutia heithirio hoti ucio wa kuheo mbeca cia kuigana na ni kuri iria twatigire thirikari nene ici tire ciarorwa ni mundu uguo na kamiti no makerora icio igiri no iria twahotire kurora ni iria ciari former local authorities na icio nicio cirari horo wa 143 billion report iyo ri kwa mundu etagwo government printer na ndiriwa ati ni arihitwo twamurihite a print no ndaumire a printite kanyu mutangiuga iki print to ni nyume na hinya print ni getha mahota kugura ta Kenya Gazette ni 143 twina report 47 ne mwe general ko tuna report 48 mirongo na inyanya koni ni shapo ni government printer nigetha andu othe mahotithio amagena na hinya wa kwionera hari mbeca ici utongo wothe wa 143 billion ri ni county ri itete indo cia mbeca nyingi biu ni iriku na ni ndingihota kuga riu haha tondu ikuninda ukorwo riu ngirora all report 47 riu tondakwaria ki jumla ndiko twarekete report nyamu ino ya jumla tondu o report no mwako gikare thi no mirore we haya no ugihe kiama ngoka ha riu gutarire no njoke ha na wari wira wanyu gwika uguo wagwikate guthuthuria utongo ucio atirire Kamau kire gatumire tumbo ni ucio umwe na ucio ni wale wa kibau mbele wale wa mbele muno makiri na ihinda ryanyu riathiririe ate mutarikitie rocio atirire Kamau wira ucio twaingirari nene nguraga maitho riu rimwe wanjuria ciuria imwe Kamau tondu hariri rimwe ni ngoragwo na marakara na muthuri ndagirwo ni kurakara ndokire ngiuria bilioni 4 cia kuruta wira ucio 2013 ngirwo bilioni 4 ri okurutirwo ku ikimere kiheiwa bilioni 1 ndiuria okuruta ku riu ndakora ni ndaheagwo o mbeca cia operations no ndiaheirwo cia asset andũ marandeithirie mũno andũ metagwo UNDP nwanyita acio nĩo mũno maratũ no thirikari nayo nĩ yaheire tũbeca tũnini hihi ta twaheo 100 million icio nĩ ta gatata ũikie karai-inĩ gatata kama kau no gethambe niĩ ndietĩkĩrĩtio kuga kanaca tondu ndikiri no ndwihagirira urathikiriria muroreri ni wagutwira kana gatata no gethambe namba ya SMS ni 22488 majira kana gatata no gethambe nduto ugite 4 billion riu ko twahetwo nyamũ ici 2013 tugramu heire report ithatu local authorities icio turakirutire na hinya muno na thithino nene muno tumuhe iria icokire na motungata ogoni macukuru maria mari makanju magithii gwa thirikari na kana thibitari iria ciokire maobici maria ma ngirigaca make ciothe nĩ ciagĩrĩirwo tumenye cigana atĩa nĩ ĩka cigana nĩkĩ nĩ nyũmba cigana tũngĩamũheire ĩngĩ ya thirikari nene
ĩrĩa ngĩanyitĩte nginya Harambee House na State House na icio ingĩ ciothe cia thirikari. Nĩ mwatĩtie kuongererwo ihinda mũrĩ ta Transition Authority no makĩrega kuongerera ihinda. Mbona Kĩnuthia ũgwĩciria mwagire kuongererwo ihinda nĩkĩ? Rĩu rĩ hau ndingĩaria tondũ ndiũĩ. Rĩu mũtui Senate nĩ yetĩkĩrĩte, kamĩtĩ ĩmwe ya National Assembly Legal Affairs nĩ yetĩkĩrĩte, kamĩtĩ ĩyo ĩngĩ ya implementation nĩ ĩkĩrega. Rĩu rĩ ndũngĩmenya no kana nĩkĩ gĩathiĩ. Waziri nĩ yetĩkĩrĩte, waziri Kĩũnjũrĩ nĩ yetĩkĩrĩte. Rĩu gwakinya hau rĩ tũtinda gũkĩũria ciũria nyingĩ. Wacokire gwĩtĩka ministry yake na ĩrute wĩra ũcio ũrĩa mũtigaru. Rĩu niĩ hau ndiũĩ atĩ nĩ gwathire gũkĩrema atĩ tũtingĩongererwo. Itata rĩrĩ warĩta itata no mũrahĩra ũndũ mwekire narĩo na itata rĩrĩ gĩthĩ akoretwo na report 47 Kamau kũrĩa kwa government print. No mũtakĩhotire gũcokia indo kũrĩ mũingĩ mũtangĩkinyire handũ mũkũmũtakĩrĩkĩrĩrie report twamĩkire nĩ phase 1 ĩtagwo inventory na ũngĩrora watho ũrĩa watũmbĩte rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo inventory, tũcoke twĩke audit, twĩke survey, twĩke allocation nĩgetha tũrĩkie na register. Koguo korwo nĩtwaheirwo rĩu mbeca na mahinda ma kũruta wĩra ũyũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩacabeire ona gatĩri karĩa kanini atĩa ona ka 1/8 tũngĩacabeaga tũgakahe title deed. Tweka audit twamenya nũ wĩna kĩ na nĩ kĩ rĩ iria tũraciria nĩ cithiĩte na andũ rĩ tũnengere CID na tũnengere andũ IEACC na nĩkĩo nao makoragwo kamĩtĩ-inĩ itũ nĩgetha mathiĩ makĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu hau mwakinyirie wĩra Bwana Kĩnuthia rĩ wĩra ũcio mwatigirie rĩ nĩ mũkuona ta ũkarutĩka? Rĩu rĩ ũradepend na thirikari ĩno. Thirikari yona kana ĩngĩona nĩ ũndũ mwega kana nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ wa bata na Kenyans ona ti thirikari. Kenyans meti indo ciao. Audit ĩno ĩkwo, survey ĩno ĩkwo, allocation ĩno ĩkwo na register ĩrutwo nĩgetha tũgĩe na register. Andũ a Kenya matikanetĩkĩre gũtũra bũrũri ũyũ matarĩ mona atĩ o county nĩ yaneo register yao ya indo ciao, thirikari nene nĩ yaneo register yao ya indo ciao na arĩa maiyĩte nao nĩ makinyĩrwo na macokia indo icio. Na nĩ andũ a Kenya rĩu tondũ thirikari rĩ tio tũrakiumire ũtarĩkanĩtie nayo. Mũkiuma nĩ mwatigire mwarora ũhoro wa ũtonga wa county na mathĩna ma county muonire atĩa in terms of nginya mathirĩ tondũ gwĩ county ingĩ tũigua cikoragwo na mathirĩ ma ndĩra rĩu rĩ kana nĩ mamaigĩrĩra ndi kana Kenya nĩ moe kuga bilioni nĩkĩ tena ithuĩ tuoe kuga milioni ayo na maitũ nĩyo milioni tũgĩcoka tũgĩũka trillion tũgĩcoka tũgĩũka billion trillion tũtirĩ tũrathiĩ tiga thĩinĩ wa national budget. Billion ĩyo igũrũ wa million twĩna billion 60 ya mathirĩ na mathirĩ maya nĩ ta ma mĩthemba ta ĩtatũ. Pension ciarutia wĩra thirikari nyambe ndĩcigwe tondũ icio nĩ very sensitive nĩ mbeca nyingĩ mũno mena cio itanyihĩire ona bilioni 5 kana bilioni 5 kana 10 thirikari nĩ pension ĩmwe yugaga na ngũcia nĩ 10 bilioni 10 cia pension. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ mũndũ wakĩrutĩte wĩra tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno maroka mũkorwo ndekire kandarathi na ndiarĩhirwo nĩ ndendirie supplier ndasuppliere kĩndũ kĩna ndiarĩkire nĩ ndaheanire ũtungata mũna ndiaheirwo mbeca. Rĩu koguo nĩ andũ aingĩ mũno a Kenya matarĩhirwo ũtungata ũrĩa maheanire. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me hatarĩ-inĩ aruti a wĩra atĩ angĩtiga wĩra ndangĩhota kũrĩhwo mbeca tondũ mbeca ciake itianeanirwo. Kũringana na ũrĩa ũrona maũndũ maikaire rĩ Bwana Kĩnuthia rĩ no ũtare mũndũ arute wĩra na thirikari cia kaunti? Rĩu rĩ niĩ no ndare mũndũ arute wĩra na thirikari cia kaunti agacoka kũrĩhwo rĩ angĩkorwo ũramina thĩinĩ wa tenda. Rĩu rĩ haha hatirĩ na thĩna Kamau ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ maũndũ maya tũmarute ũtheri-inĩ tũmarute ũtheri-inĩ na thirikari cia kaunti ciĩrwo itireka wega. Gavana metwo haha morio nĩkĩĩ mũtareka ũrĩa ndĩronire gavana Ranguma
etitwo summit ya health na ekamuforce arie na erethe maundu wega muno koguo na haha mumenyere na gwitaga governor akorio niki mutarari hamathire mungimenya mundu muthome report iyo uria atarihite mathire etwo haha orio rarega kuriha mathire niki magavana othe aria maragia ruthiomi ru ndiraria ri no umwe tu utare waikarira giti kiu umwe tu nigutinda angikiwa ni uriku athikiriria na eroreri ni moe ni uriku no umwe tu utare wetikira guikarira giti kiu aya angi othe kindu ta magavana 6-7 ni maikarira kimoke haha ona ringi na ringi makeretha tondu utheri uka ukiumagira good he mundu atuma SMS ya Bona Kinuthia wa Mwangi ajira atiriri please ask Kinuthia wa Mwangi why they did not consider the welfare of devolved staff. Because most of them are just there with no resources to work because they employed their own personal areas kuna aduge muno madvoviro oyo areto shiko ari Nairobi auga devolved staff kana ati andu aria matumirwo kuma Nairobi magatumwo kuria makaunti-ini ati undu tutare tweka ara shikora kiyo mutiekire ma atirire kama arorire maundu mao atirire kama ithuire ni watho twarutaga na gutire county imwe ya heirwo watho different ndere ingi twaugire atirire mbere shikumenye nitwaregete fairo yaku erutwo kwa thirikari nene itwaro kwa county hari mieri 6 nginya thirikari cia county imenye guthondeka mathabu ma mishara koguo January ona tugicoka tugietera ningi mwaka umwe fairo ciothe iratwarirwo mweri wa June na July mwaka wa 15 niguo marokire marakua fairo ciothe twageragia kugitira itigathiteo kana itarurangwo iyo ni number 1 number 2 ngiga mundu akina mushara wake riu ri twagira mundu athi na mushara wake na benefit iria akoragwo nacio koguo kwagire na mishara 3 thini wa county mushara wa mundu wa local government tono muhagethire na mbere na mushara uria aheagwo mushara wa oya mundu wa ndikwo ni county kuma nanja na mushara uria wa mundu wa umire na wa thirikari turathondeka nyamu itagwo atiriri caps government staff rationalization krea nigetha yuke igananie grade ciothe igananie mishara na igananie benefit ciothe report iyo ni raumite no tonamenya turete hindi ya gitutire nirarigaga atiriri eno who bell the cat no kuhakire tondu report yekire na maundu ma no gwikirwo kiana ngingo no gwikira kiria ekagwikane kiria kiana ngingo ukora tuka etwarithio kahora toyata kurehe mururungano wa ma union na ki makiregana no ria yugite no mwaka weko surgery tondu kuria andu amwe maikarire iti matari na umenyo kana skill riu acio no mwaka meherere iti icio kana matoro handu hangi kana makinuke riu nigu kwena uguraruku mwingi muno no hindi ni gugwathie guthathayo o maundu macio mothe nigetha riu andu othe maigananie ni ukuna Bona Kinuthia ni ukuna taitwe karia kinyaneire wajuko ni ataithikite gutiri mundu Kenya na wenda Kamau ndenda uge haha wanire haha uge devolution ni gucoka kuria yumire we uge ni juga acha ni mwana inchi no ndeka ni mwana inchi no aji kugwika ugu ni tondu arere wajuko ni ataithikite nake gwire na ndamaragia rora ndwario ruri ndi makumaga muno magatiga kwaria muno ogithie kundu taturukana kana Pokot kana Garissa kana kuria kungi niguo ngimenya uria Wanjiku ataithikite no tiga guthi kunene thi Murang'a i haha kwa Mwangi wa Iria ndiragia na andu acio makanjira turathiaga na hau Ithanga kutwaya mathaa 3 tugithie to barabara ndingiagerekire riu tuyaga ndagika 30 riu ri
no haria mundu tondu andu a Kenya mendaga riri handu ekuya kanyamu ekire muhuko wake no ndarora uteithio wa muingi ungithikiricio mathondekete riu barabara ile itare cia thondeko kuma hindi ya uhuru kilomita ngiri 2,000 ng'ombe kuni cia cenjirio cia gicenjirio ciothe ni cia citagwo atia zero grazing ona Murang'a na kundu kuingi muno nanyita urore utungata wa health tigo gwandu marauga ati agirwo ni gucoka ungithii na ingenda tuthi nawe Kamau mwe da challenge ta mundu wa guku andi gukwira no na tugithi nake county onera ukire guku kuikore tondu riri twithu tuona twiko tunini ni tuturamata he mundu wa nakuria kabarabara ga kwanyu deep ego citagwate munada twathire Kericho tukona cia minada yakuire ndukiti gukithirwo hau twathire tukora minada yakuire ta miaka 20 kana 3 yathirire no yothe ni ariukio no gwetandatu bona Kinuthia otoria ugire ati mwana yagwa itata mbeca itata ri ni gwikitwo maundu no ni itata asha kama ni tumatata twa maundu cumulative riri ni maundu manene muno thirikari ino itu itangihotire gukinya tubocoko tuothe twa county kana twa bururi uyu uraigwe ko gitetera magavana ni gutura ndimatetagira na tio ndiratetera manguka no onere ingi makosoa ndiratetera system ire rahotithia besha ikauma guku ti mundu matakamo wakauga besha iri guthie Turukana iri guthie Garissa na ni umwe one ni urauga iri guthie Mombasa ni uguthie ura iguthie Githumo na ni iguthie Murang'a iguthie kiria aiga gweta kiugo gikindu ri amewe gikindu niku to ni uraga ya besha icio ne haha kiria ri aiga gweta Nyangira o Nyangira niku no besha icio wacinengera mundu wa Githii no mwaka kinya ginya Nyangira wanegera mundu akene ukinya gikindu eni kata indo kata kuga iraga yo ruo mundu akaigua nake no arorwo eni he mundu ajira Kamau uria mugeni witu Kinuthia wa Mwangi atiriri thirikari ingenengera o mundu mbeca ta icio bilioni 4 thirikari na ikihota gutungatira Wanjiko no kiuria roria kana hino maoni andika Ndiang'ui arauga andu acio maire mangi mwetha macokie mutingi tekira ndiranyita wega Ndiang'ui andika SMS njegega hanini na Gikuyu nguhota guthoma atiriri Ndiang'ui kana mundu angirehe ri no twitikire ndikire thirikari ni no ongiko gusarenda ri ona nene ya bururi maragi aria mari bururi ni magisarendaga title deed ndokiane yane na ni gwitikirwo aya mundu retwa Waithaka Kamau Roikonya aroiga it is true public properties have been blatantly stolen and grabbed. Some of our leaders who are well known to us are beneficiaries. Shari doni hatongoria ule Wanjiko ali no rori hau kando ukora kumugataritwa ndokora kumugataritwa uriko oyo wandika SMS warie nake aretwa Waithaka wa Kamau ureka atia we tondu riri watho kuhete watho ni yohete utongoria wa bururi uyu all the sovereign power belongs to the people of Kenya na tondu we people of Kenya Waithaka ri ureka atia gukinyira indo ciaku ndenda andu mamenye twi haha mwananchi niwe wina hinya gukinyira indo ciake na guti kundu atagithiginya igoti-ini guti kundu Waithaka wa Kamau no uthi igoti-ini ongonira mea mundu ene kiria uthi umuthita kayo taronire aretagwo atia mundu utwaraga andu magoti-ini omutata omutata na andu a Kenya mamenye ucio rari kirari githomo kinene muno omutata arathitangire Supreme Court nima na nio anene a mawatho aramathitangara mera mutiri na hinya wa gucira cira uyu na mutunga magikara makiuga ene matutiri na hinya na makieheria ho omutata wikiro omutata no thino wa Kenya agithitanga mutunga na Supreme Court na ni aramahotire he mo Kenya omwe witagwo omutata uguo andu mamenya kwao indo iria ciairwo no matware borithi matware igoti-ini matware kuria kungi no ngoma tikio kuria mangithie mwananchi ni okota gutaga mutongoria atiriri thino wa watho wa Kenya ugite atiriri oiko wina
wina mayaku ri we uguthi wi hande igoti na ndukwetio na tethi ni harina kipengere kirauga no uthi igoti na ndugwetio mbeca eni akirigutaga urathitaga ya mundu retwo Nixon Iboro arauga ni aretikania na kinothia biu ati devolution yokire kuguna tuthio kahora ona room ya kilo na muthenya umwe good ucio ni mundu wa bata muno eru okoragwo ko ndono no akumira thirikari-ini njitagwo atiriri wa mbere njitagwo consultant na consultant githu kende ithomo nyingi muno cia human resource certified secretary na ndikiryo wakiri koguo ni heagwo mawira magutara na githu na endo njitete gutare njitagwo mawira magutara na thini wa irisho ciothe niguo na no gikoragwo ndi utongoria-ini wa Kikuyu Council of Elders ko ntuthia tugithomithagia eta guta civic education haya Sam kumana rumoro arauga muria ni kiagiririe mekire restriction tondu ona riu kuri mundu uraka nyumba gatagati ka nyumba iria ciari cia county council goko gwito na rumoro aretwo Sam by the way mwagire ugoikatenete riu ri etagwate aretwo Sam muge clear restrictions caveat caution macio mothe mawatho meho magwika restriction iyo na mundu wina hinya wa gwika uguo ni governor na thirikari yake he is the government dauga hi tondu guti mutumia governor so the governor is a government na niwe wina hinya wa kugiririria uthie kwa governor umuri ureka atia watho ukibunjwo wa county tondu kirikuo na wa thirikari nene nawe niwe enforcer niguo Kamaja waka kuma Ruiru tauni arenda kumenya kana hari itemi kamiti yaku bwana Kinuthia yanyitire hari gutigirira ati county ici cirari hamishara minene mbeca cia county makire ya nuthiria ya mishara na turia tunini tuthie uthini wa nambere ithui hati handu twanyite tondu ndamwira wega uria twekire twokire tukira governor atiriri governor mokite makenda kuhuta kana makenda kuinukia kana guthereria aria mari kuwa kanju ngimera mutingihutio no mwe na ungiuria andu aria mari kuwa kanju twi nao ni tondu mundu umete kanju ndari town clerk uti mundu ahutirio nao governor makiuga atiriri andu acio matiwe wira koguo nitukumandikirira nge iguru twiho matekurora ati mundu akajwa ngiruta wira uriku ni kuri andu angi nao macokire magiukana motungata mara mumete gwa thirikari nao makiuga those are not loyal tiroyo koguo tukwandika itu riu ri mathire magetukana andu aroko government kungi twathire tukaigua ati andu aroko government ni excess mathire magekirwo handu ta ikumbi magitikania ho na makariganira governor makiandika andu angi na kuri angi nao mokire na kiria ukona director na yagukire ni wa ngirigasha na umete thirikari-ini na ni mundu muthomu akandikirwo director we agatugo kindu kingi handu horia governor angiokire arore andu aria marokire arore mundu uretwo director wa veterinary kana wa ki amukanyirire amutwe riu wetwo ni director na chief officer nigetha gwakandika itena ria rauma haha no ambire kweheria andu aya kuga matiwe na kana matire loyo kwandika andu akora me loyo riu mundu ni akiuria governor wa gwakire gatumire ki uguo report ino ya CAPS irakiona ni uguo wananchi mumenye report ya CAPS ni gweronania ati ni kuongereirwo andu matari na bata wa kuongererwo tondu aruti a wira mariku na riu tondu agitura tuhuyukaga ri ithi ti gwathana twathanaga ni gutarana twatarana andu amara hinyiririo thini wa county zire mage kate tondu ya mundu atuma SMS devolved officers please nani mtetezi tunafinywa sana ni giuga atiriri na ni guheana example twekire governor wa Bomet nia thereririe andu aria marutaga wira aroko government akimera mainuke na ithuĩ tukimera mathii igoti-ini rĩguo tukimera mathii igoti-ini na mathigithia igoti-ini twi hamwe nao na tuki enjoy na igoti rikiuga macoke na marihwo mishahara iria thikũ iria matakoretwo mekuo na gwekirwo ũguo maita maya magicokagio koguo ri kwĩ njĩra igĩrĩ ya mbere tondu gutirĩ mũndũ tarĩ kĩhoto gĩake thĩinĩ wa Kenya no ũthii igoti-ini no mũnyitane ni mũnyitane mũrĩ aingĩ
na muthigoti-ini for a declaration tondu igoti no riheane declaration yuge practice hiyo ti njega ndire mundu irongoreirie no muga practice hiyo ti njega mutugo ucio ti mwega ko no manyitane na mathigoti-ini ni nditigagira kuga guthitange munene waku kana ki tondu we haki yaku ni nene gukira kindu giothe thiini wa thi yes haya na agree mena union nine na muno cia thirikari ciina andu metagwo ole kina na andu angi tuthii kwa union yaku ungitara andu a Githunguri meke atia iguru rigi Githunguri Social Club iria gutwikaga ni yareirwo ko ni yareirwo ri one ndauga atiriri no petition tamwene tamu Kenya no thigoti na uge nyamu iyo ndiri na uria wi nayo na kihoto thank you na ningĩ no wega gũthiĩ gũkĩaria na gavana mũtigakĩmene gavana mũno tondũ ndauga ngiuga ũguo ambagĩria na mũtongoria waku mwambe mũmwĩre ndũkanathiĩ handũ ũtambĩte kwĩra mũtongoria waku agũkararia kana arega gũthikĩrĩria nĩguo thiaga handũ hangĩ tondũ no mwaka tũtĩe wabici na ũtongoria nĩguo koguo ndera andũ othe mũndũ wothe wĩna ũteti kana mũndũ wĩna iteta na mundu wothe muhatiririe aberie na gavana ria kumuthikiriria ri kwina magoti ona magavana maya hindi ya mabutwo githano na matithia igoti no mundu athe kuona gavana atiri mekaga uguo kwi magavana matonekaga kama u muda thia wiki uthia wa rurungana ni mukanyitana mugathi muri aingi uthi kindu gavana etigirite tandu aingi maikarite hau makenegena hau hakenja eragwo tareke mambe moke mahere haha tondu megwita uguo ari othe marahinyiririo manyitane mathie kuo na mathigi mana mathigi heri mwe ndathiite kuria Embu kwa deputy governor ni wari githii-ini uyuka andu maumite thibitari na tubuti tutu tweru na kiria anjire wa Mwangi Kenya benyo ni andu aya tondu mekurehe thina guku mekure na mathigi na ki mokire magitukora ku thini tondu ndangĩendire inegene rĩũke hau tondu nĩ kwambia kurehe attraction ya maundu mangi na andu angi ni andu matige guoya ni guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ wĩna itanya rĩrĩkũ matuko maroka ũreciria gwĩka atĩa kama we nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte 2017 ndĩkĩrĩ haraihu nĩ ũiguĩte mũno kũrĩ andũ marathiũrũkia tũngiuga atĩa maratathi ti maratathi maramemerekia muno ndeto ciaku ati kinuthia wa Mwangi niwe mekumenyana na kinuthia wa Mbugua kuria Naikuru adeirwo matura mothe andu ni mararia na ndamera matige kwaria matiratikira ndamera matige kwaria niguo mararia muno riu andu ana Naikuru ndimere atiriri mbere ndina itanya ya kurugama ndangi majira ndukae kuga ndukurugama no ndauga mbere ndikurugama uguo ndukarugama Naikuru ndinauga ndikarugama ndauga ndikurugama 2017 etwambe tuthathaure hau guti mundu wita rucio no 2017 ndire Naikuru ndanorio thie nganyitirire gite kia deputy governor Kiambu rĩrĩa andũ a Kiambu nĩ wega mũno arĩa maratumanĩte no ndikurugama rĩu koguo rĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa public service na gũtirĩ wĩra itangĩruta wa public service tiga maũndũ macio ndauga kĩndũ gĩothe gĩthiaga gũikio nĩgetha ũheo wĩra ũgaikia irebe-rĩ niĩ ndigũthiĩ gwetha kura irebe-inĩ no ingĩirwo gwakwa nduo senator nĩngetĩkĩra urenda kunominate kana duike MP ndakoro kugweta mundu angiukanjira ati hina twaga ni ukiaria wega TV-ini nituguku tu special senator negetikira ndikareka tondu ni request tindathi kuria ni kurio ndorio kuwira wothe njuragio kana njitikire gwika gwikoria urarituhirwo niki bwana Kennedy wa Mwangi guthie kwiyuriria wira to maundu macio ni ngeretie mbere na ngĩtua itua nĩ ndaigania kũria nĩ ndageretie
between 1992 97 ndagerete Kawanjiko akuonirie atia utakanywereire no ikerita Kawanjiko akugaririe ngero ona tu Wanjiko emekorengi Wanjiko hindi kuria heto na ndiko hekura Wanjiko ri akora innocent na niĩ twendanĩte mũno na Wanjiko no ũkoragwo hau niĩ ndingĩhota maũndũ bana no Wanjiko nĩ mũndũ mwega mũno nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ Wanjiko rĩu angĩhe na njĩra ingĩ no njĩtĩkĩre nĩguo no ũtungatĩre bũrũri na njĩra ingĩ nyingĩ mũno no gũtũigua gũkũ ica ikuhĩ no rĩtũigua tondũ maĩra nĩ maingĩ nĩguo Thank you muno. Bwana Kinuthia wa Mwangi. Ndereti Manjaga. Twakena. Wega muno. Nĩ ndĩgũtatwaria rĩu cia rĩrĩ cia Elders. Tondũ Elders na inyuĩ nĩ mũgeire na ikundi nyingĩ mũno. Nĩ tũrĩaria ũhoro wa Kikuyu Council of Elders na ikundi ingĩ nyingĩ. Tondũ njigua atĩ ũngĩthiĩ handũ Akenya othe macemanĩtie. Wĩre Agĩkũyũ rũgamai. Arĩa angĩ makĩrũgama ũmwe mwena wanyu kũrũgamaga mũgwanja. Aca rĩu no tũmĩreducire kũrĩ ithatũ kana igĩrĩ timakĩria ithatũ no cithiĩ gwĩtũka na nĩtũraranĩria ona ira nĩtũraranagĩria nĩ tũrĩaria icio Agĩkũyũ mamenya nĩtũraranĩria tondũ tũrĩ athuri nĩtũraranĩria asante sana na ti kũu ũguo mareciria thengio mũno ũcio nĩ Kinuthia wa Mwangi arĩ chairman wa gĩkundi gĩtagwo Transition Authority kĩrĩa gĩatongoririe ũhoro wa ituĩka rĩa ũtongoria tũkiuma wathani wa Kanjũ tũgĩũka wathani wa thirikari cia county na ũmũthĩ ũyũ nĩ wakĩigua kũregwo wakiri na arutaga wĩra wa consultancy auga ndangĩigĩrĩra 2017 aca nĩ acarĩtio Naikuru Kiambu no ndaraigĩrĩra nĩ ũrĩonirio miaka mithiru itumike Jera kwa gire jini aroka na ndereti njega muno mekorwo na Ann Kariuki ni muini ni mumwe ndereti ya kugia na mwihoko Manu Rugambi ne guka turigithirie nyimbo igire ithatu guo na tukimumenya makiria ndithiete ndio guku njitagwo Kamau Kang'ethe na rangi no uria wa mbeca